ũmũthĩ twĩ mathiko-inĩ kana timu ĩrĩ haha nĩtũranyitana. Ndoiga ũũ, angĩkorwo he mũndũ ũbangĩte kana agathugunda gũthũkia igongona rĩrĩ rĩa mwanake ũyũ, Mwathani aromuona. Mũndũ wothe ũngĩikara thĩ athugunde gũthũkia igongona rĩrĩ ũmũthĩ, Mwathani areka atĩa? Na ndacokera ciugo cia mũico, ũrĩa ũngĩenda kwanyu gũikarwo na gwĩkwo ona gũkũ mũreke tũheane gĩtĩo. Nĩtwanyitana? Aria arĩa marĩaria rĩrĩa marĩheo mũthikĩrĩrie. Ni sawa sawa? We ũbangĩte gwĩka ũndũ wothe, we ndĩraigua thiĩte ũkagũra tureya matumbĩ manogoka namo, ũrohotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We ũbangĩte kugĩrĩria mũndũ wothe, ũrohotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũkwenda thayũ, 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 tũikare na thayũ, tũrĩke igongona rĩrĩ na thayũ, tũthike mwanake ũyũ na thayũ, na tũinũke na thayũ. Hau nĩ hega, nĩ hega hau andũ a Bibilion. Yes, andũ othe maheo gĩtĩo, andũ maheane gĩtĩo, tondũ ũndũ ũcio nĩguo wagĩrĩire. Ũguo tũrahunjia thayũ. Nĩ hĩndĩ ya kanitha nĩgetha matũtwarithie hau hangĩ. Karibuni sana. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Mwĩciria ngwendaga nĩgetha njĩrwo haca Samu arĩ muru harĩa mũhunjia abatiĩ nĩ gũkorwo akĩrũgama ndũrĩrĩ iria rĩhotaga kũhiũka nĩgetha the media mahote kũmũkaba wega. Still microphone ĩyo ndĩkahore. Wona twarĩkĩrĩria ũhoro ũyũ wothe, ithuothe tũrĩthiĩ na haha nĩho tũkumagaria mwanake ũyũ, na still nĩtũharĩrĩirio kanyamũ tũngĩrĩa na kanyamũ tũngĩnyua. Mwathani ndakĩmũrathime mũno. Niĩ njĩtagwo Kimani Jabez Rigiji na gũkũ nĩkuo gwitũ. Kana naniĩ ndĩgũkĩaria? Njĩtagwo Kimani Jabez na gũkũ nĩkuo gwitũ Rigiji. Na twĩna mũhunjia wakwa gũkũ rĩrĩ tũrambĩrĩirie kanitha, ũtũgũrĩre indo ciothe cia kanitha ũcio Ngai amũrathime. Thank you. Tũhũrĩre MC rũhĩ rwega. Inyuothe mwĩ gũkũ nĩndamũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mũrĩega? Tũmũkumia Yesu Kristo. Shalom. Nĩtũkenete nĩ ũndũ wa ithe witũ mũthenya wa ũmũthĩ, ona our deputy president. Ngai akũrathime. It's an honor gũkorwo gatagatĩ-inĩ gaitũ. Ithuĩ niĩ ndarũgama haha njĩtagwo Ezra, na gĩkĩro kĩa ũtungati ndungataga ndĩ mũrawi thĩinĩ wa ũtungatĩri wa kanitha wa Beroia Seventh Day, na nĩ ithuĩ tũgũkorwo na igongona rĩrĩ. Na mbere ya maũndũ mothe twĩ mbere-inĩ ya Ngai, we uma na meciria matarĩ mega, ũtherie ngoro yaku. Warĩkia gũtheria ngoro yaku, ũcoke ũrũgame na magũrũ maku nĩgetha tũhe Ngai witũ kĩgoco, tondũ arĩaga kĩgoco. Igũrũ tuonaga ina thĩ ciothe nĩigathira, hĩndĩ njerũ na igũrũ ũiyũiyarĩrĩirio nĩ Ngai, ĩrathire Jerusalemu ĩyo njerũ, igũkatagwo iki nĩaremeire mũthuriwe. Well,
Thank you. Karaithi na Ngai amũrathime. Njĩtĩkĩria okorwo mũtungati wĩtagwo Pastor Mũigai kana Mũngai harĩa ũrĩ ũke ũnjĩrĩrie hanini. Angĩkorwo wĩ haha o harĩa hothe ũrĩ na wĩ mũtungatĩri gĩkĩro-inĩ kĩa deacon, rũgama harĩa ũrĩ. Angĩkorwo nĩ kwĩna mũtungati gĩkĩro kĩa deacon hatirĩ. Angĩkorwo hena mũtungatĩri gĩkĩro kĩa archdeacon harĩa ũrĩ ũrũgame. Angĩkorwo hena mũtungatĩri ũngĩ basi gĩkĩro-inĩ gĩa pastor arũgame harĩa arĩ. Itũra rĩrĩ tikoragwo na atungatĩri. Mahũrĩre irũhĩ. Angĩkorwo nĩ kwĩna mũtungatĩri haha gĩkĩro-inĩ gĩa senior pastor, ngwendaga hũrĩrai mũthuri ũyũ rũhĩ. Wĩkandũ. Thank you Jonah. Angĩkorwo he mũtungatĩri wĩ haha na gĩkĩro-inĩ gĩa senior pastor, mahũrĩrwo rũhĩ, hũrĩrai ma-senior pastor rũhĩ. Twĩ mbere ya Ngai na no nginya andũ othe arĩa agũtĩo matĩo. Angĩkorwo he mũtungatĩri wĩ haha na arĩ gĩkĩro-inĩ tiga bishop ũyũ wakwa, wĩ gĩkĩro-inĩ kĩa bishop, kuhĩrĩria haha nĩ ndĩratia maguta maku we warũgama mbere. Kuhĩrĩria tu. Mahũrĩra irũhĩ makĩrũgama. Angĩkorwo nĩ ma-bishop, asante sana. Nĩngũmwĩtĩkĩria ona mathaa mahana ũguo atungatĩri ndagĩka ĩmwe ũguo nĩ ũndũ wa Ngai tafadhali. God is good. Okay, take your go. And all the time. And that is marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Mũrũngarũ na Jesu nĩ Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa ndĩramenyire ũhoro wa mwanake ũyũ witũ Erastus, ndĩrauga no nginya ndĩkinyie kũndũ gũkũ tondũ nĩ mũndũ wa bata na nĩ mũndũ ndĩraroraga ũrĩa wothe areka, na niĩ ndĩraigua gĩkuũ gĩkĩ kĩndurĩte ta mũtungatĩri. Na nĩ ngũhoya toguo twerwo haha, andũ a Ngai tũhoe, atumia itũra rĩrĩ tũhoe nĩgetha Ngai witũ atuĩke wa gwĩka wega. Mwathani arogocwo. Maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ, o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. Arĩa ihinda rĩa kũhanda rĩa kũgetha. Nĩguo tũtikĩũragia mũgũnda wa Ngai, no kĩrĩa ngũria nĩ gĩkĩ andũ aitũ. Woi, nĩ tũhoere ciana ici citũ. Maroho marĩa marathiũrũrũka gũkũ tũregane na roho wa gĩkuũ na nĩgetha ciana citũ itũre muoyo. Nĩ igana mekuga nĩ twaregana na roho wa gĩkuũ. Nĩ twaregana na roho wa gĩkuũ. Regiji, thank you mũno. Ngai witũ hamwe nawe na atongoria arĩa othe me haha. Jehova ugaga no ũrũaga mbara cio na niwe mũhotani na niwe mũrũithia wa mba. Koguo wĩ moko-inĩ mega ma Jehova na Ngai no ekuonekanagĩra na gwĩka maũndũ mega. Ndikĩhũrĩrwo karũhĩ. Mwathani agocwo. Marĩtwa makwa ndĩtagwo Bishop Munyori wa Kinyenje wa Mũhũri, Ndeheria Henry, ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo Beyond Dogma. Beyond Dogma nĩ ũtũraria ũhoro wayo Africa, tondũ Africa nĩ ĩkoretwo ĩkĩhenio mũno. O mũndũ aima na kũu na Bible twaga tũmũingĩrĩtie mũtongoria-inĩ, agatuĩka ũrĩa wothe arenda tũgatigwo twĩ njaga. Rĩu nĩ ndĩ mũhunjia wa mĩaka 41 no ndikwenda ũri, ndikwenda kĩ. Rĩu andũ arĩa me haha tiga ithuĩ tũka na makari manene 95% muoka magũrũ na mũraiga atĩ tũgokĩra tene tũkĩte gũcenjia that narrative. Na hũrĩra rũhĩ tondũ ũhoro ũcio. Mwanake ũyũ wakua Ngai amũhurũkie tondũ nĩ Gen Z ĩrĩa ndĩrateithirie na maĩ Nairobi na ĩrakua nyingĩ mũno, over 70 people. The church was mum. They never said anything. Our politicians were completely silent.
They never said anything. Mũkwenda tukire turagĩrwo ciana nginya hĩndĩ ĩrĩkũ? Wa mũico kĩrĩma tikĩhutie na kĩrĩma nĩ Gema, Gĩkũyũ, Embu, Meru, tutikire kĩhau hangĩ. Reke njokere rĩngĩ. Kĩrĩma tikĩhutie na kĩrĩma nĩ kĩ? Nĩ Gema na nĩ Gĩkũyũ, Embu, Meru, Akamba. Wĩra witũ ta tungatĩri, mũtungatĩri wĩ hamwe na ithuĩ nĩ kũnyitithia kĩrĩma gĩkorwo kĩ thauti ĩkũ nĩgetha harĩa rĩ na tũtikaheneke rĩngĩ. Na Ricky, you are our friend, you are a great man, and we are praying for you so that God will give you a direction. Na direction to bunge na State House. Ngai nĩ mwega na nĩ egũtũhe direction. Na direction nĩ kũheanwo between now and December. Ogoni rahorera Archbishop Rohe muhurire wega. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Prophet Paul Mwangi Gatũndũ. Nĩ founder wa ciũngano igĩrĩ Kenya. PAC ĩrauga Prophetic Apostolic Council in Kenya. PPN ĩrauga Prophetic Prayers Network. Advocacy yakwa bũrũri ũyũ nĩ injiri ĩthiĩ na mbere, na nĩ ndona ndungata ici cia Ngai haha na ndakenio nĩ inyuĩ na matonyo mega. Mũthenya wa ira arĩa monete TV nĩ ithuĩ tũrahotanire na Ngai arahotana makĩria, tondũ nĩ kũrarĩ na ũhoro ũcio wa kuga atĩ andũ kũrĩ andũ marenda gũikia moko kanitha. Rĩrĩa ndĩmere kanitha gũtirĩ mbia, kana gũkoragwo indo ciĩtĩtwo marĩtwa, kana nĩ kũrĩ tithe, kana nĩ kũrĩ offering, kana nĩ kũrĩ prophetic seed, kana nĩ kũrĩ sacrifice. Kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mbia no moke matax kanitha, no angĩkorwo nĩ indo icio ndĩraria ũhoro wacio ciaragio igũrũ. Anabii aya maugaga rikiki na rinai niĩ ndikahutĩrio nĩ mũndũ. Anĩkĩo tũrendire Mugatana senator a withdraw bill ĩaraigĩte we shall regulate the churches. Mwanake ũyũ nĩ ndaigua ararĩ na kĩoneki kĩnene Erastus Duati Muigai na mbirabi ciakwa ikinyĩre aciari. Nĩ atĩrĩrĩ, politicians stop confusing the nation of Kenya. Nĩ tũĩ mĩtugo yanyu, nĩ tũĩ mũgũtigaga mweka gĩcanjama mũcoke mũcemanie Serena Hotel wetiga kũngata ndũgũkataga na kĩarĩa haha mekwaragia mũkahũrana high-five mũgĩthoma ngathĩti ya kuga nĩ ngũtwanĩcire na kĩũrĩa ũngĩ nĩ ngũtwanĩcire na mwatiga andũ makĩrũa. Nĩ tũmũĩ wega. I want to caution the politicians. Perception ĩrĩa mũrehaga gatagatĩ-inĩ ka andũ na narratives igatũma twĩcirie ta mũtaragia na ng'ania na kana ũcio ũngĩ. Twacoka tũkona maheni ma mũthenya barigici atĩ rĩrĩa tũrathiaga na gũkũ aya me maandamano nĩ mwacoka mwamagĩra mwamaingĩria harĩa. Mũthenya ũngĩ tũkaigua mũraiga ici, mũthenya ũyũ ũngĩ gũkaiga ũũ. Mwathani araiga atĩ thĩinĩ wa Matthew chapter 5 verse 9, blessed are the peacemakers, for they shall be called the sons of God. Tũrona drama bũrũri ũyũ, drama ya National Assembly, drama ya Senate, no twetereire movie ũrarekonderwo judiciary ũthiĩ na mbere, no twetereire nakĩo ũrĩa ũngĩ arũgamia atwĩre marĩa mangĩ, na seri cia mũico goka 2027 ũrĩa ũrathurwo kana ndarathurwo manjie gũtuĩka iũndũ. Ũmũthĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, can it be just a burial day but not political day? God bless you. Tugetukarerio ũguo Ngai amũrathime mũno na thank you our honorable Go. Your work in Limuru is recognized in the whole nation and you are going far. Thank you.
Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Horerai. Ndigiji aratwirire wona warakara ugeka atia? Ukaina rwimbo. Horera. Horera ni undu wa Ngai. Horera ni undu wa Ngai. Na gitio kinene aikorwo ni hari mutungatiri wa gikiro kia iguru ndariganirwo niwe. Tabatha uguo gukite ni undu wa mwena wa Roman Catholic. Ni hari. Ndwe twendetie andu othe. Ni hari. Aikorwo hatire ngwenda thomi wa maandiko uthomere maandiko methini wa kuheretho 8 muhari wa 14. Pastor Amos. Na ngikiuga ati undu ucio naguo no atuhu. Mwathani acokererwo ni ngatho. Amen. Ati mwandiki thengio mutungatiri, mwandiki wa ibuku ria kuherethwo araria kauga kuna jambo ambalo ni njema humpata mtu ambaye ni mzuri. Vile vile kuna jambo mbaya humpata yeyote. Mundu uria mwega agakorwo ni maundu maria moru. Wacũthĩrĩrio kona mundu uyu ndari na ũru ekite. Wacũthĩrĩrio kona mundu uyu ndari na mahetia ekite. No maundu maria moru no kumwandama maramwandama. Mwathani acokerwo ni ngatho. Oguo noguo kuhana andu aria nao makoragwo mari oru ni moikaine itura uyu ni kimaramari, ni moikaine bururi uyu ni kimaramari. Gutire handu matoikaine ati ni imaramari, no maundu maria mega magathie na mbere makorete andu acio. No tugeikare thi tuge Ngai tatuaga cira utari wa kihoto. Mwathani acokerwo ni ngatho. Koguo maundu maria makoraga mundu mega na moru tukauga Mwathani arogocwo. Maundu maria marakora mundu mwega mari moru na maria marakora mundu moru maundu mega mothe tukauga Mwathani agocwo. Tondu kuherethwo kenda ukithoma kuma muhari wa 3 nginya wa 4 irauga ni gukorwo mundu ngoro ya mundu yekerirwo mihango na uguruki nigetha rucine agokira akahangira maundu maria batie kuhangira. Ahana ta mundu ugurukite, ahana ta mundu utete mbao akihangira nda yake nigetha one gia kuria, akihangira nda yake nigetha one gia kunyua, akihangira muoyo wake nigetha one nguo cia kwihumba. Haleluya, ndeithia ndure njira-ini ciaku na gwitoka njigua ninge undeithagie na daima thino baba we ukae muoyo mutigete nikiria mukuria rucio kana mwicage ni gia kwihumba mwiri yeni na muoyo gukira nguo cia. Haleluya, ndeithia ndure njira-ini ciaku ndagwitoka njigua ninge undeithagie na daima thino baba we ukae muoyo turanie nawe tene ona tene. Angikorwo andu othe ni makoragwo ni maundu maria makoraga andu othe ri, uguo ni kuga Ngai akiumba mundu angikorwo nima uguo kuherethwo irauga ati mundu akoragwo na mihango na ugurukire. Ni hari uguruki wako ukinyite ndukareke ukire hau. Tweka kirathimo kuri nie hari uguruki wako ukinyite ndukareke wiki atia. Ai God ni mundu mwega hunjiria tweke hunjiria thina mbere na gutwika mundu mwega no tugathimikanie tutigei guthimikania andu a Ngai nigetha twauga Mwathani agocwo guku thi tukohora ona iguru gukohoreka. Nigetha twauga Mwathani arathime andu aya makarathimwo guku thi ona iguru kwa Ngai makarathimwo. Mwathani acokerwo ni ngatho. Reke tucoke hari hakiambiriria. Uyu urikitie gukoma ni nguga ni gukua kwete. Uyu wakua ugi, uyu wakua utana, uyu wakua unini wa miaka 23. Maundu mothe ari ni akumakua amatware kaburi-ini. Gikuo kingirotuma
mwanake wina bright future ungirahunjia toguo ndirahunjia ndirarugama mbere yanyu ngihunjia ndi mwanake na riu ni agukua maundu mau mothe amatware kaburi-ini. Mwathani acokerwo ni ngatho. Akorino mundu wothe wina kiremba ukai haha na mwihike na ndigweta na ringi bishop kegwetikiria bishop wakwa tu akorino ayake na ihenya enda murikithia rwimbo rou kana igere tucia ibuku njega biũ na ihenya uria utagukorwo akinyite tigana. Ewe yewe tondero bodaru ubora wina tolome bora kawetia igao meria koro ewe yewe tondero bodaru ubora wina tolome kawetia ela kudo ateke And
Aikondo thoiri akorino mahorera ruhi. Na aikono wacemanite na mukurino agikuhitiria ti uyo wakuhitiirie. Mahorera iruhi rukirwega ni undu wa Ngai. Tuthiete oro wega na ndacothereria ndirona mahinda makwa ni marathi makinjitikagiria kuringana na program itu o ta kanitha. Kwa ihinda-ini riri gwenda gwita mutungati Pastor Clement ena ndagika 2 akorwo akiaria na hindi iyo mutungatiri kuhiririo ro haha maundu-ini makwa mothe muturire-ini wakwa wothe ndiendaga inegene nyendaga ukahura koguo mashabiki murugame haria ni ngumwira ihinda ryanyu riakinya to ngumwita rita rimwe. Bwana asifiwe sana. Mwathani witũ arogocwo. Ithe witũ aroneneha. Amen. Bwana asifiwe sana. Andũ a itũũra rĩtangeithiai. Bwana asifiwe sana. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. Mbere ndĩ mũndũ wĩtĩkĩtie ũhoro wa ũthamaki wa ithe witũ na ũndũ wa gũthurwo na gwĩtwo nĩ ũthamaki ũcio wa Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ Mesaya we mwene akuire na akiriuka nigetha tutule muoyo na nikiahunjia maikara makiaragia uhoro uyu to mendaga kuruta andu othe uhoro wa muoyo naguo uhoro ucio twaragia uhoro wa muoyo ni uri handu hega muno aragia ni tondu thiini wa maandiko mari thiini wa Johana na ndiguthoma Johana 14 mwari 10 Johana 14 mwari 15 yugaga atiriri ati ukigwa mathani makwa ri no memanyagirira ri na ni ngũtuĩka wa kũmũiguĩra tha nigetha mũkona ũthamaki wa ithe witũ. Ũguo tũngĩtũra tũiguĩte maathani maya twĩragwo nĩ ahunjia kana toguo ahunjia matwerekecaga thĩinĩ wa ũhoro-inĩ ũcio wa ũthamaki wa ithe witũ nĩ harĩ na ũhotekeku tũkona muoyo nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩu rĩa Jesu Kristo na nĩkĩo twaragia ũhoro warĩo na tũkarĩarĩrĩria mũno tondũ nĩguo augire tondũ augire we nĩ njĩra na nĩwe ũhoro ũrĩa wa ma na ithe witũ aromũrathima na mwende. Niĩ njĩtagwo Elijah Clement na nyumĩte itũũra rĩa Nyĩrĩ nĩ tũriganĩtie na mũthuri ũcio ũretwo Rigathĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũmũhoyagĩra mũno nginya twĩ kũrĩa Rũgongo kĩrĩma-inĩ tondũ ithuĩ tũrĩ mwena ũrĩa wa Aberdare na tũkauga ithe witũ amũmenyerere na amũtũũrie ihinda rĩu twetereire rĩke atĩa rĩkinye. Ithe witũ arotũrathima na twĩke wega. Mũrugai mũtungatĩri ũcio rũhĩ rwega nĩ wa kũrĩa Nyĩrĩ Kieni koguo na Baba Boys turona baba itũ na turona mũtongoria wa itũũra ritũ. Ũrĩrai Baba Boys rũhĩ rũngĩ rwega na wainũka ũkinyie ngeithi kwĩ Mama Boys wĩra ũcio araruta nĩ mwega. Kũrĩ andũ makugĩte kaũndũ acio magũcereirwo ndikũmwĩta rĩngĩ tafadhali na ihenya rĩa mbere wakwĩtĩtie rwĩmbo rĩa kerĩ na ihenya marenda rwĩmbo rũmwe tu na ndinamũiguĩra tha mũngũithie na ndagĩka yanyu nĩ gũthira ĩrathira na ihenya. Mashabiki arĩa mararĩ na mwanake ũyũ tafadhali rwĩmbo rũu rũmwe tu tũrĩkie shughuli icio. Asante sana. Mashabiki mothe nĩ ndĩramenya mũrĩ aingĩ mũno arĩa maraire gũkũ arĩa tuĩka tũrĩcerera no thigi gũcereirwo mũno. Niĩ njĩtagwo Mwaura wa Mũprodespeki kũndũ kũingĩ na mũno main nĩ kũrekereria kondi Kameme TV. Mashabiki wote karibu sana. Niĩ njĩtagwo Mwaura wa Mũprodespeki Jenga wa Kigoco ukahaho tutongorie rwĩmbo tutikoina o ũguo kĩrĩa kienyeji ntone tuyo tukoragwo twina atongoria tukoragwo twina nginya ma MC atongoria a Kigoco. Niĩ njĩtagwo Mwaura wa Moro ndĩ shabiki ikundi nyingĩ ũguo na tũkire gũthikana. Mwaura wĩra caracĩ kabisa wĩra caracĩ Jenga tuinirie Onyita na gwaka ejika agena wena ekue namote wakwa wambero ejika yana
ile mone nigana undeithie kuhota ninie mwathani nejoe ndũkandigae arĩriri wa igũrũ ũime o arĩa ethũĩta angĩona ũngĩa na ũru no ĩnaniĩ nĩnjoe ndirĩina amwathani niĩ wawĩtire aendithia saitani nĩniĩ ndaruti cia mwĩrĩ na wendo marataĩ na mĩago ya mĩhwe marĩma tũigae mwathani nĩnjoe nĩtũkandigae na nĩkwe nĩniĩ riri wa igũrũ nĩniĩ ũire o arĩa ethũĩta angĩnyona ũngĩa na ũru no ũire mwathani nĩnjoe nĩnjoe ndĩoka nĩniĩ ũgatwara ndwaku na igũrũ makahurũke na ĩũndeithie gũtiga harĩ mĩhang'o ya mĩko na mĩago ya mĩnoe tarĩ mata nĩniĩ mwathani nĩnjoe ndũkandigae na nĩkwe ngakwana riri wa igũrũ ũrie ũire o arĩa ethũĩta angĩnyona ũngĩa na ũrũ no ĩtharĩkia ĩgũkinya mũciĩ ũcio wa igũrũ ĩniĩ Saitani ndagacoka gũthĩnia rĩngĩ ĩniĩ mamania ndaĩthĩnia namo akomeri ĩniĩ auro wendo ithĩ wake ĩniĩ mwathani nĩnjoe ndũkandigae ĩniĩ na nĩkwe ngakona riri wa igũrũ ũire o arĩa athũĩta angĩnyona ũngĩa na ũru no ũtharĩkia ĩgũkinya mũciĩ ũcio wa igũrũ Saitani ndagacoka gũthĩnia rĩngĩ ĩniĩ mamania ndaĩthĩnia namo akome ĩniĩ auro wendo ithĩ wake tũine mwathani ndũkandigae na nĩkwe ngakwana riri wa igũrũ ũire o arĩa athũĩta angĩnyona ũngĩa. Thank you muno mashabiki, thank you muno gutika. Orai mashabiki ũguo. Mũiganĩre kwa ũguo ndagu kaje mũndũ kwanja kaũndũ no we. Asha. Inyuothe nĩ mwagaithio nĩ mashabiki. Nĩ mwagaithĩka. Mũndũ kwenda kũgeithanĩra ndakũgeithanĩria ithenya-inĩ rĩaku. Kwa ihinda-inĩ rĩrĩ tondũ nĩ kũrĩkia twarĩkia nĩgetha bishop akorwo agĩthiĩ na mbere na igongona kũringana na mũtaratara wa wĩtĩkio witũ. Mbere ya turutĩte igongona twambaga kũhotha. Koguo njetherwo tũmondo tũu nĩgetha tũhothe nĩgetha tũhote kũgĩa na igongona. Tunyamũ tũu tũkũhothagĩrwo hau tafadhali. Ukamwari wa ithe witũ kana ũtengere mũno. Kana ũtengere mũno. Ndutengere. Ũtengere mũno. Ndutengere. Second ithatũ. Okay, mwathani agocwo. Ngeithie ũguo tondũ inyuĩ nĩ mũraria na Erastus ndangĩaria. Mwathani Ngai akumio. Wa mbere nĩ kuga tũmondo twa mũhothi. Zaria ma
ama truthful woman Tagacagua mwathani Ngai akumio. Amen. Tuge hindi ria tukire haha macambiki ni mararia na gutire mutumia uria uraria mu niguo kana tigwa atumia na tondu ni ndamenyire Erastus hindi ria muthenya wa mbere kumumenya ni riria okite mugithi wa mai mahiu hindi no andu makuitwo ni mai mwathani agocwo na tukihurwo mbica nake na njikarite haha ndaiga ndigukira ringi tondu ndi shambiki ndugamirire atumia othe na kugeithia Mr. Rigi G. Na mujitikiria hurwo mbica imwe nake na thimu yakwa nigetha ona ndainuka thii nditira muthuri ndimwire kuma na Gachagua. Omenyera ndukaingatwo. Tengera tengera tengera. Tengera. Naihenya naihenya. Wariega. Nake mutangaia yo. Mundu namenya ndai na githito njegeke ageithio. Amare twa makwa nditaka Salamu Wanjiru kana Gakenia kuma re burundi ya tie kunu mwathani agocwo ndi murata Erastus na no gagetha rata tafadhali geria gwetha rata matai na finance mwathani agocwo murata ucio ndai na finance njoke njugi atiriri mutikedagerio guoya ona muheshimiwa Gachagua ndukenderio guoya mwathani agocwo he mutumia mutia mathia gukubata akadekia atumia ciagetie gukubata ari na thina muingi muno era Ngai njiguira tha mwathani agocwo ende wakweretwo maundu ta bara horohio dayo amani horera teneka hau ndukareke shaitani akuhũthĩra ta example naihenya rekia maroida itu rekia kwenda kuga ona vikwaje muno tone gitio kinene muno ndaheo kwenda kumwira ati toni yakwa ni athirite andu mutika kona mathira mundu ndakai kuigua ni mathina na mathina magatiga tumeume kwega-ini wa Ngai ndekia na kuga atiriri he anake atatu mahutite muno anake acio atatu mari ahutu muno na menjira-ini ri mathiete rugano rwaihu muno reke ndekie ehutia atia na ni muramenya kwenda na mathari ya Ithiramu toguthi kuhonera gwa Ithiramu no menjira-ini makirana atiriri nigetha tuhonere tugwicenjia maritwa wambere akiuga gwita Abdullah wakeri akiuga gwita Mohamed wagatatu akiuga gwita Peter Kamau akiromanica agwicenjia ritwa nigetha honere wakinya gwa Ithiramu akiuga ndegwicenjia magithia magakinya gwa Ithiramu ni kurengia makiro karibuni sana wageni wetu karibu wewe unaitwa nani Mohamed na unaitwa nani Abdullah na unaitwa nani Peter Kamau akiwasanteni sana wageni wetu ekuchukua muhageta muithiramu etagwo Hassan ndukanacenjia situation thina akimwona Hassan ekukuja hapa tuko na wageni watatu na sana wawili ni Waislamu wetu ekuchukua Mohamed na Abdullah wapeleke mahali Waislamu wanaendelea na maombi ya kujifunga mwathani kagocwo lakini Peter Kamau mpeleke mahali chakula iko akula ashuhuda maitho kila makiugagia miaone wesa ona ndiye muhesi bila reketoro mbica ucio thengio ndurahorwo mbica na kamero karage kumira miao hau naihenya tafadhali andu a kanitha na andu a Ngai ucio akiumaga miao mwitikira tuhothe naihenya kugie mundu kurugama na rwimbo rumwe tu na wandu mahothe nigetha tunyitwoge ngena anake makundeithia ukagithĩnji nitaka mundu gaka ni mwana wa poke tonya na kuhari uguo leo kama mundu kau kage gaka nako ndekia kama mundu kundeithia gaka ngena mundu kundeithia gaka tonya ndeithio kapu ndeithio na kage kamwe na uyu tafadhali ndeithio na kamwe na uyu tafadhali ni wega kuhothaga wi mbere ya Ngai mbere igongona
ikoro koguo wekaga magegania aria marenda namba nĩ ngũheana ngũheana namba na nĩkĩo ngoro ya kanitha gĩkeno gũtũrorera tuone gatigaitane thakame harĩ na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno gĩkũmenya. Thank you. Asante. Tũrũgamĩtie oro ũguo na brogas mũgetĩkĩra kũhotha getha Ngai akaringwo nĩ tha akamenyera kamera icio broga tigai kũhana andũ a keyboard digital creators arĩa marahotha na thimũ nĩ 0723 681 090